Kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩ tugĩte arutani anene a mathukuru matiganĩte ta Pangani, Tomotomo hamwe na mũrutani mũnene wa thukuru ũmwe kuma Siaya, oro ũndũ ũmwe na arutani angĩ ta Peter Tabichi ũrĩa wĩrĩga gũkũranwo thĩ yothe. Arutani aya maratugirwo thutha wa kũgĩa na kĩgomano gĩa thikũ 2 na TSC. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Nancy Macharia augĩte ũndũ ũyũ ũrĩtabanagio o hĩndĩ thutha wa kĩgomano ta gĩkĩ nĩguo gũkũrana wĩra wa arutani kuona nĩ manyitaga itemi inene mũno harĩ mũtũrĩre wa mwana. We didn't reward our teachers who got the Poya, Toya, Zaitoya 2018 and now 2019, and so we decided that this would be the climax. The conference was for us as a commission to listen to teachers. We want to hear the voice of the teachers. The teachers are the ones with the children. Macharia akiuga nĩ mekũrora kerĩ ũrĩa marĩtabanagia kĩgomano gĩkĩ kĩa o mwaka na mũno rĩrĩa thukuru ihingĩtwo nĩguo arutani othe makanyita itemi hatarĩ mũndũ watigwo na thutha. We are rethinking this conference. Shall we start at the sub-county level, then county, and then finally at the national level, and we bring the quality papers after they have been received, and then the teachers who come and get these awards. Arutani anene arĩa maratugirwo nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩa bata mũno wĩra-inĩ wao. It's very encouraging, even a principal receiving an award after a very competitive journey all through. And it encourages the teachers even at the classroom level. Particularly, we are emphasizing on the STEM-related subjects, that is science, technology, engineering, and mathematics. And we have also added something else so that we are calling it STEAM. You have to work on the TPAD well and make sure that it is the teachers are embracing it. The other document you have to work on well is the performance contract, the PC. Nake mũrutani Peter Tabichi ũrĩa ũratugirwo nĩ TSC akĩũria arutani gwĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wao kuona ndũngĩũrĩra thĩ. It's a high time that teachers are rewarded because they struggle, they do a lot to the children, and therefore getting this, it doesn't recognize me, but it recognizes what they are doing. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanagio o mwaka nĩ TSC itanya-inĩ nĩ arĩ gũthikĩrĩria arutani. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Bomas of Kenya, kwa hayo umetendea mema.